Wow. Era nginya Raila atiriri. Eri Raila atiriri. Raila angitikira gwa ri. Atuike running mate wake ri. Makahotana thaa 10 cia utuku. Gutakite. Magoro Jabukatia goikio. Jabukatia taigite marebe ri. Mwangi magakorwo mahotanite. Yes. Aiga nwe wina kura iria nyingi kura cia Mugikuyu na milioni 10. Kura cia Mugikuyu. Aiga Kalonzo ri. Ehurithanitie piu ri. Ehurithanitie biu ri. No okire na taigiri uguo. Ehurithanitie biu. No riu aiga we manginyitana no aiga na ndi kwariria mundu gwitwo ria DP. Arorekana watho ni witikiritie. DP ageka ati atuike DP maita meri. Atuike DP maita meri. Agora bururi ureke ngwire. Ate nginya andu makoria kaika mundu kau gekoru atia. Yes. Ne kura iria gakorwo enacio. Ndi uhoro ucio ni maki uma wa Jimmy. Wa ndi Jimmy wa Muthoni. No koragwo kuria nginya kana no koragwo kuria Thika. Eta kuria Murang'a eta kwatia. Nakyo muraihu muraya ucio no uma no horo cio kucia ndio kuria mauma na Mwangi wa iria Mwangi amurareka gutaithie ngwire ndie kura ni ndira cio na ndeto Mukabira ona cio othe by the way marari horo wa kwao na makari horo wa kura iria cikwao ndie na ni ndiguthura njitwo Mukabira na ndie kwari horo wa kura iria cieke-ini andu acio merwo moke manyone nigetha riri tucire okorwo ni DP ri etikire tumenya watho uri urauga arugame DP maita maya meri matena meri na Raila ri aiga Raila angitikira ri thaa 10 cia utuku Chebukati ataigite atangitie tawa ri aiga Raila akorwo ari deputy president wa Mwangi adiriri inawezeka Orio ni uranogora muno bururi uyu wikuo taki ondu maria wekuo ti maundu moru we urona atia hau ni biu ni George Kimani ni ukorwo kuria Murang'a ni biu no riu ri atiri ungigikararia na Mwangi iri riu gite uri kuti handu itonaga billboard ni andu billboard ti kura muthuri ni ramenya uguo no itanya na rio ni kwera andu atiriri ndi kuo na ti andu othe macithomaga tondu utatuika no ragerera aruti ona ngari ri ndungimiona kwena andu aingi muno matoe kana Mwangi wa iria ni ararugama twina andu aingi muno matoe na ararugama na ni areti and is valid by the way tondu is qualified ni right yake kuigana na maundu maria mothe mendekanaga ri nigetha utuike ati ni ukurugama giti kia president thiini wa Kenya ri Mwangi wa iria ri enamo wa mbere ena mutumia Rogio koikanitie ndeciragia kana qualification ni aza ndi ndaigua ndi ndaigua na moine ari ni gutia tete di qualification aza ndeciragia ni president Kenya ndeciragia ni qualification ni kio korwo ina miaka 35 uthi na iguru Mwangi wa iria ri uko na degree ena kindu 56 haya degree uko na degree Mwangi wa iria degree ina cio ihana mahuti uko we Mukenya ni Mukenya mundu ucio kwanja ni wa Murang'a na ni twi haria ikaraga uko na county riri ni 24 iragu support haya reke tutare cia Mwangi Murang'a ni county 3 kwa tutare cia Mwangi Mathioya Kagema Maragwa Murang'a town iramu support kero Kote iramu support ni Makoyo Jogora tutare kabiti Kote iramu support Mwangi wa iria twatara tuona Murang'a town haria Mukuyu wapate uguo Kangari niwe ucio Mathioya Kandara Keno Makoyo Mioro kuna twita kabiti Kiriaini nacio twendi wandu nacio nacio ugacoka ukamenya atiriri Mwangi wa iria ri
ndaigwa mundu urauga atiriri turarugama na kiama kiu ka turafront mutongoria witu wa kiama gitu ni Mwangi wa Iria no ni njui ni ari na kiama giake igitagwaga something ni ari kiama riu na akiugite ni kuhuranira o president akwira is very much qualified kuhuranira o president because after all you have to start from somewhere. Now on top of that Mwangi no amenya kuringana na uria katiba ya bururi ukoragwo uria ugite tena kanyito na uhuthu itanyene kira kuhuranira o president na kuga ati ngemishumaga na mucina kuria muingi wa gitaro kia Mount Kenya ati ugakorwo uri muharine wa mbere hari kumuikiria kura na ndoiga uri urecire ni ndirathaka amenyerere muno ni ndirarugama na ni ndirori andu a guku gwitu oguo andu aku maramba guthura mundu wao ona guku makamba guthura na ni guthiuruka ngendagia injiri iyo mambite kwendia ya kwao makira na inyuiri we mundu wa nyumba ina ku nyumba ciana ku kwao ugathura mundu wa nyumba ate ona ithuĩ tugathura mundu wa nyumba gũka nĩ ngathuru uyo gacindari yake ni ugatuĩka ki president na ndirari ũguo ngĩmenyana nĩ ngwĩtwo mũkabira na ndĩretigira niĩ njĩtagwo Mũgĩkũyũ Mwangi wa Iria tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ki nĩ ithuĩ twĩna kura andũ aitũ tutige gwĩkĩrwo heho na ndĩrenda tũkamonia ũrugarĩ ũrĩte nginya makamaka kamũrũga ũgeka ũru ate gĩthure andũ othe Mount Kenya mathure niĩ ndĩkuo niĩ nĩ ngarũgama manjikĩrie kura tũhote aciaki ũrĩa warĩtie etaũni-inĩ ya Mũrang'a ningĩ nĩ orĩtie ahũranĩri o president acio angĩ atĩ metĩkĩre kũgũagũa na matuĩke running mate wake na agacoka ngoria tondũ nĩ ndĩra kura nyingĩ rĩ cia Mount Kenya rĩ andũ acio othe ũgĩtara kura ciao cia mũciĩ kwao nĩ nini ndongoretie nĩ ndĩrahoya maikare thĩ nigetha methe no gatuĩka deputy wakwa tondu ni nĩ ngoragwo na kura Kenya ni kura cia Mũgĩkũyũ nĩcio kura iria nyingĩ ndĩramera tondu kura ciakwa nĩcio nyingĩ mathi maikare thĩ mamenye no gatuĩka deputy wakwa na mayangaitwo mũno atarĩ itherũ taura ira agĩtĩkĩra gũtuĩka deputy wakwa tũngĩhota na kĩroko tondu niĩ kwamba gũka na mirioni hakuhĩ 10 nake hihi oke na inya nake Kalonzo rĩ ciagĩkorwo cigĩrĩ nĩ igũrũ ndĩ mũkabira no niĩ yakwa nĩ 10 ciaku nĩ 10 titi ĩrĩa ĩngĩhota gũcinda rita rĩrĩ na ndĩrona rĩrĩa ngwĩra Kalonzo ciake nĩ 2 Raila ena 4 wa Iria ena 10 koguo andũ acio maikare thĩ maranĩrie na wa Iria moke mamwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ twacira atĩrĩrĩ tũrĩ niĩ tũrĩ mũndũ ũgwĩtwo he mũndũ ũgwĩtwo Wetangula hena Kalonzo hena Mudavadi hena uyu Gideon Raila na Ruto maria atandatũ rĩ mamwĩre atĩrĩ mere wa Iria atĩrĩrĩ ithuĩ ona tũtionete toro nĩguo ta thikũ icio 3 tũtũraga tũcemanagia ona ithuĩ by the tũguthũkaga mũciĩ tũgethamba mũndũ ageka atĩa agacoka tũratũire kũrĩa NCPI na ithuĩ nĩ tuoka na mũnini waku wa president na nĩwe wĩtagwo Dr. Samuel Arap etagwo Samuel Arap Ruto nĩcio ako katiba ndĩ kũmwĩtĩkĩria gũtuĩka mũtutũ Peter president na katiba ĩngĩrega rĩ ũcio nĩ twetĩkania tũkamwe gĩtĩ kĩa prime minister ũyũ nake warĩ prime minister rĩ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ katiba gũtuĩka deputy president waku nake mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo akaheo gĩtĩ gĩa speaker prime minister akaheo gĩtĩ gĩa speaker wa bunge kĩu nĩ kĩmwagĩrĩire Wetangula macokio ma minister Wetangula heo ministry ya devolution ĩyo nĩ wakaheo ministry ya devolution ũcio ũngĩ nũ mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi nake aheo treasury ũcio ũngĩ nũ mũndũ ũgwĩtwo Gideon no aikare mũciaro na indo cia ithe nĩguo twacira jama nĩguo yacira nĩ ahĩtũkia we Mwangi wa Iria nĩwe mũthamaki president wa 2022 Mwangi wa Iria bũrũri ũyũ rĩ ũguma by the way kwĩgĩca ũthiĩ atĩ rũraya ũgaikara rũraya wathiĩ kũ mũndũ gwĩtwo John Juma nĩkĩmwĩkaga na kũu gũkũ akĩrĩ kuo ũhoro ũkoragwo gũkũ no ngĩkahĩa ũtuĩke nĩ wahĩa rĩ gwa caitani nĩ kwenda gwaku ũgakorwo wonete maũndũ maingĩ ma gũgũkenia na kũhe ndũkaiguaga tarĩ ũndũ korwo ũkeneire gũkũ ũkaigua rĩ kũu nĩ ikenero ona ũngĩrĩhĩtio ũgakorwo ũkenete gũkũ ũkaigania Kenya kwenyewe nĩ ikenero na njĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Mwangi etĩte nginya George Kimani na arĩa angĩ akamenya ndĩna kaũndũ ndĩrenda kũmwĩra mũgogo tũcemanie harĩa Mũrang'a mũkawa mũthenya niĩ ndĩna kura iria nyingĩ na nĩtũe nginyĩrio Raila angĩtĩkĩra gũtuĩka deputy wakwa thaa 10
andu matatwarite iria ndĩri yes twakorwo tuoete giti Chebukati atahingurite polling station yes ithu twakorwo tuoete tondu ena 4 na ni ndi na 10 kogo icio ni 14 tayari icio ni 14 14 million akire muhoro muthiru ucio macio ni mathiko mathikane kwire this country kale kenda chama cha usawa kagita mundu na kagita kwa CPRC CPR CRP aka CRP kindu kiu na ni maritwa ma githungu CRP ni maritwa ma githungu nduru wa kinyita ndiramenya gitagwo atia CRP najua ikereririo muno na guku ni athuri aria manyuaga tumbok buy to get one free acer makiaragiririo gwire Orio hetagwo Civic Renewal Party. Civic Renewal Party. Ndikiwe gitagwo CRP no ndikwe maritwa mothe. Nakwira ungikora andu atumbo matongoretio ni njugu nari. Uria wa people maikarite thi. Yes. Maragiriria kiu. No gaikirwo gemenya ati mukinyite na muri eriri. Wagatatu anyua gacare. Tando omwete igiri igoke mwetari. Mwe ukagetarari wo. Gwire inchi ndageria gwiciria ngirite uguo ndi wika uria Raila angituika munini wa uria wa Mwangwairia Mwangwairia nake ndi njuka nake mwako njuka ndageria gwiciria tino ena ngura iria nyingi yes ona guko bara uragicamania na ngari nyingi muno mundu kibaruga magite kia president wa Murang'a weta gwa Ngau Kukubo aza ati Kukubo ndaro wa Murang'a he muthuri ungi weta gwa Ng'ang'a Ngau warugamaga giti Murang'a wa president agwa maita meri agwa riaga na kagwire maita meri agwire ka maita meri ko ndirahitia ikerekia kura akorogora kura kindu 2000 ndakinyagia 2 muthuri cia bururi wothe ituranirwo ndakinyagia 2 etha gwa gasambo ndiagaga muthuri arugama Murang'a ucio no nake igite oguo akaige na kura nyingi muno yes cia centro etagwo Mukarung'ang'a Mukaru akwe marito matariganagira maikaraga fika tipsi cia aikia kura amashabi je magira makaiga mundu ucio Murang'a yo yenyewe Murang'a yo yenyewe Mukarung'ang'a we mwene yes ari na kura 50 Murang'a yo the county ndio na hotel account gwire ugo gwari maundu maya ri eke tugaikara we entertained no ndiragira ngona baba hau aikarite muno wa right akira Mwangwairia riu ri ndatuika kide deputy waku ri thirikari tukamiuna na atia yes akimwira thirikari ina ite 22 Mwangwairia nake urume kamwira thirikari ina ite 22 11 ngunengere baba umenya nie to ndiraruga president ko ya 18 me wo icio ikisia tigara inya menyo ro kana cio aligita usawa kwa wote ndio kitagwo ati no chairman na no secretary general na no ekeria treasurer Eugia Mwangi budu waka nyenyaini uri thuko igira ke turerika kuo thiini kukwina mathenya kudure guthakua ndani tuike secretary general ni kana treasurer yes ona ngari yaku haho uguo gioka kumipaki haha njari arikaraga kugega ko kandikito usawa kwa wote Mwangwairia for president no ke brand ino yakwa ni tukore hiyo guko town aca ndukore hiyo no ke brand kauga kwa kanisa ni match okay ka brand wega nginya uko maguru-ini toneka nini gekora ka brand nginya uko maguru-ini oga kaiga yo ni advertisement njiganu andu amuranga aria mageraga Kijabe Street na nainge muno nainge yes aria mageraga Kijabe Street wacoka wathi bypass kura bypass ri kwanja ru menya atiriri haha rugongo ri na Murang'a niguo kwarimirwo ri haha rugongo ni hari handu hendagio mbegu cia ng'ombe wanyita na andu aria ingi nyonaga guku na tumitungi tu nyonaga ta aria Murang'a mokite kugira mbegu Longonot ni Longonot maikara makimenyaga uria guikaire monaga kari kau makamenya for president
na coke hurwo mbica yake hau mekwenda mahurwo mbica na Raila Nĩ deputy. deputy wake ũrĩa mahũraga Uhuru na Ruto bũrũri ũrĩ mwega ici Iko sawa. iko sawa iko sawa na Mwangi nĩ atũthondekera mũthenya ũmũthĩ ona tũtirarikana twĩna mathirĩ